kuria Jakubu ari matigirwo makĩrĩa ki no rĩrĩa kwagĩire ng'aragu nyũmba yothe ya Isiraeli yathire na ithe magĩthiĩ Egypt tondũ njata ya mũriũ yathiĩte ĩgacaina kũrĩa bũrũri wa Egypt ĩgatuĩka nĩyo ĩragaya irio ĩgatuĩka nĩyo ĩragaya ũthamaki nĩkinyire ũthamaki-inĩ njata ĩthire yarehe favor torĩa tugire no yũke na favor yakinya ũthamaki-inĩ yoka na provision ndĩnoka tu na favor yarehe provision yahonokia andũ ao toko nĩ mangĩathirĩte nĩ ng'aragu no Ngai nĩaharĩrĩirie mũndũ ũyũ agathiĩ koguo inyuĩ mũhũraga njata ya arĩa marokĩra mĩciĩ tiga ũhoro ũcio no ituĩke nĩyo ĩkahonokia mũciĩ wanyu njata ya kamwana gaka mendirie gagĩthiĩ gũtuĩka ngombo gaketuĩke ngombo yathire ĩgĩcaina nĩ ĩgĩtuĩka nĩyo ĩrahonokia andũ othe. Apostle ndĩna kiũria tondũ ndĩrona kaingĩ njata hihi iharaganagio kana ihoragio nĩ andũ angĩ ingĩmenya kana niĩ menye kana nĩ mwarĩ wa maitũ ona kana nyonio njata yaku nĩ kũhenia na nĩ ũgakorwo wĩna mũndũ ũgateithia rĩ nĩ atĩ ingĩhota kũgitĩra itha njata yakwa kana ngitĩre njata ya mũndũ ndoni na ndĩna wendi mwega kũrĩ we ngorwo ngĩmĩgitĩra nĩgetha itige kũharaganio. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ it is nĩ possible kũgitĩra na kũmenyerera njata ya mũndũ no above all na niho ngwenda kũrĩkia naho na niho hambĩrĩria wothe njata ĩrĩa nene mũno ya kĩwarie nĩ Jesu Kristo. Amen. Na nĩkĩo twanjirie rũgendo rũrũ na njata ya Kristo ĩrĩa yacainire na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ protect njata ta kũmenyana kwĩ Ngai. Mwathani nĩ ndĩronire kana gaka ka mwarĩ wa maitũ nĩ karoneka no kaine ndahitha njata yaku thakame-inĩ yaku. Ĩguo noguo ũngĩhota kũ protect njata ya mũndũ tondũ ndũyũ nĩ spiritual na no wage kwamba kuoneka ũcokaga kũ manifest thutha-inĩ. Mwathani nĩ ndĩronire kana gaka ka brother yakwa kena njata ĩracaina na no ĩteithie kinya bũrũri wothe kahithe thakame-inĩ tondũ njata ĩrĩa nene mũno nĩ Kristo na mũciĩ ũrĩa ũtaracaina njata ya Kristo wĩna nduma na ndahoya kwanyu njata ya Jesu Kristo ĩrocaina mũciĩ nĩgetha andũ mone ũtheri na andũ morire ũtheri-inĩ koguo rĩ no hote kũmĩgitĩra na kũmenyana kwĩ njata ĩrĩa nene ya kĩwarie na nĩyo Jesu Kristo na wamĩhitha hau ũhitho-inĩ ũcio ona thũ cia mĩetha citingĩmĩkinya. Amen. Na ngona tarĩu twanjĩrĩrie na Jesu kuma Jesu aciarwo rĩ wamwĩra oke gũtuĩka nĩ aratũkũra nĩ akoretwo ona akĩanjĩrĩria ũtungata wake oete ta mĩaka 30. Juthubu no ona kuma rĩrĩa onire no na rũgendo rũrĩa agereire nĩgetha atuĩke nĩ agoka ona gũteithia andũ ao. Tũngĩhota atĩa gũkorwo tukiharĩrĩria kana nĩ ngoro citũ tondũ kaingĩ ndona njata no mĩone no rĩrĩa goka gũgũteithia kana ũkinye destiny nĩ gathabarĩ thabarĩ no rĩ tũngĩhota atĩa gũkorwo tũgĩtirithanĩtie nayo nĩgetha ĩhũthe tondũ kaingĩ wĩna njata rĩ thabarĩ nĩ ritũhaga mũno makĩria. Nĩ ritũhaga gũcokio harĩa ndoima wĩnyitithanie na njata ĩrĩa nene ya kĩwarie korwo wĩ mũndũ wa mahoya na kũhoera kĩheo kĩu Ngai akwehete. Ũguo nĩ kũina wĩna hoera mũgambo ũcio waku ndukae gũtuĩka attacked tondũ auga nĩ thabarĩ na ndĩtĩkania nawe nĩ thabarĩ onawe gũikarĩra hau nĩ thabarĩ ona nĩ gũkũnjikarĩre haha he thabarĩ thiĩte. Njata ndĩcainaga na mũthenya ũmwe karoka gũcangarara yanjagia kuoneka kamweneni na yanjia kuoneka kamweneni ĩkanjia gũteng'erania nayo. Rĩu we wamenya wĩna kĩndũ thĩinĩ waku hĩndĩ ĩrĩa Jusufu mamenyire Herode nĩ araetha kana nĩ kũra morire magĩkahitha magĩthiĩ ũkahitha Egypt. Koguo hĩndĩ ũngĩhitha njata yaku kinya hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩgũkinya rĩrĩa ũramenya nĩ safe nĩgetha ĩtuĩke ya kũhũthĩka na kuoneka. Hĩndĩ ĩrĩa andũ ũyũ a njata mamenyire merwo Herode anjirie mĩhang'o ya gũcaria kana kau nake Ngai akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ mũraika akĩmwĩra nake akĩoya kana akĩhitha. He hĩndĩ ona mũndũ angĩamba kwĩhitha mahoya-inĩ no korwo wĩna kĩheo kĩa ũhunjia no ũmenye rĩu mbara ĩrĩa ndacemania nayo no korwo wĩna kĩheo kĩa biacara no ũmenye rĩu ndarutĩra biacara gũkũ gwitũ ngĩtobora ona no ũthiĩ ugere
kethi mwena wa Nyeri, kethi mwena wa Nairobi, kethi mwena wa Murang'a ngarutire kuo, hithe njata ĩno yakwa nĩ ngacoka. Tondu yonwo nĩ thũ nĩ ĩteng'eranagio nayo. No rĩu kũhitha no hithĩre he njata ĩyo ya kĩwarie na direction ya Ngai. Tondu Yusufu arũmĩrĩire direction ya Ngai. Kũrĩa ina njata niwe gũkorwo nĩ ũrarũmĩrĩra direction ya Mwathani. Rĩu tondu arĩ na njata akĩheo direction, Yusufu akĩona gaka ndigekũninwo, akĩoya na akĩmenya na arĩ mwana wa Ngai, na Ngai nĩangĩamũgitĩrie tondu rĩrĩ akĩrĩ we wamũheanĩte, akĩrĩ mũriũ. No nĩ amenyire mũndũ ũyũ arĩ ona ũthamaki, mũndũ ũyũ arĩ ona hinya, ndikũmũhũthia arĩ ona hinya no ũrathamaka. Na tondu ũracaria kana rĩa akiumĩra Yusufu akĩmwĩra koe thiĩ ũhithe njata ĩyo tondu nĩ ĩronekire o mũthenya wa mbere yaciarwo, thiĩ ũmĩhithe. Na nĩkĩo morire magĩũka Egypt, Jesu ekana nĩgetha ohithwo njata ĩyo ndĩkahorio. Apostle, ngwenda warĩrie mũndũ ũtaũkĩtwo njata yake nĩ horetio, kana nĩ biacara-inĩ, kana nĩ wĩini, kana nĩ ũndũ wothe, ona kana nĩ family, na kana njata citũ cingĩoywo mũndũ nĩ ahotaga gũcoka ũkamĩiyũkia rĩngĩ, ũkamĩruta moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ ega, na ũgathiĩ na mbere na thabarĩ-inĩ ya destiny. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ watemwo no ũgũkunĩka rĩngĩ. Kwĩna mwĩhoko atĩ ona mũtĩ ũngĩtemwo no ũgakunĩka rũngĩ. Ngwenda gũkwarĩria we njata yaku ũhoretio, ta wĩcirie Yusufu e irima, nĩ eciragia njata yake no ĩgacangarara rĩngĩ. Ta wĩcirie Yusufu e njera, nĩ eciragia njata yake nĩ ĩgacangarara rĩngĩ. Ona mũriũ wa Ngai rĩrĩa ambirwo mũtĩ-inĩ, njata yake onekete ta yahora. Ona arĩa mathiaga nao makĩharagana, no njata yake ũmũthĩ ũyũ nĩ ecainaga thĩ yothe na bũrũri wothe. Tiga kũmaka nĩ ũndũ wa kũgwa no ũrĩũkĩra. Tũkire tũgĩthoma maandĩko haha hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ, thũ ciakwa mũtigathekerere, ona ndagwa no ndĩũkĩra. Koguo we ona harĩ ũrĩ thaa ici ndoka gũkũmĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa Ngai, your star will shine again. Ona okorwo nĩ yandimirwo nĩ thũ ciaku, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, njata ĩrĩa nene ya kĩwarie Jesu mũrũthi wa Juda, nĩ ekũreka njata yaku ĩcaine rĩa kerĩ, ĩiguĩke rĩngĩ, tondu Jesu nĩwe njata ĩrĩa nene. Koguo ndũkae gũkua ngoro, biacara nĩ ĩrahingirwo, ũkĩra wĩhure, rũgama rĩngĩ, anjia rĩngĩ, your star will shine again. Na ũngĩona njata yaku yacainĩte rĩmwe no ĩcaine rĩngĩ na ĩcaine rĩngĩ. Ta imagine Yusufu aigĩrĩirwo atĩ nĩ arenda kũnyita mũtumia wa mũthamaki, we hau hatirĩ itherũ, hau kinya nĩ gĩkuũ. No rĩrĩa athire njera, njata yacainĩire kũu. Mũndũ akĩrota na agĩtuĩka nowe ũngĩtaũra kĩroto. Ngai arĩ ona njĩra ĩngĩ, Ngai arĩ ona mweke ũngĩ. Tiga gũkoma nyũmba rĩngĩ, tiga kũnyitwo nĩ depression rĩngĩ, tiga kwĩmena rĩngĩ, tiga kuona ta mũico waku ũkinyire. Arahũka wĩhure, ũkĩre wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku mũndũ wa Ngai, your star can shine again. Amen. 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 Na tukĩrĩ tondũ kaingĩ tukona andũ arĩa makoragwo makĩhoria njata citũ nĩ andũ matukuhĩrĩirie mũno makĩria, kwa gũkorwo nĩ arata, o ta ũguo nĩ producer kana nĩ mũndũ mũrutithanagia wĩra nake. Na ũngĩtuĩka wa gũtaũkwo rĩ, kaingĩ no tũkorwo na marũrũ. Ngai imagine Apostle ũngĩhota atĩa kũhoria njata, ũngĩhota atĩa kũnjĩka ũguo. Hihi rĩrĩa wekĩra ũkĩgũtha kana ũkĩgũthagũtha rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ona ũgĩthiĩ thabarĩ ya kuohanĩra. Rĩu ta imagine Yusufu example itu, hĩndĩ ĩrĩa agĩtaũkirwo na Yusufu akĩmenya aya nĩo manyendirie ma, no rĩrĩa mokire ona nĩo marĩ na guoya. Hĩndĩ ĩrĩa njata ya ũgũkĩra rĩngĩ, no mũhaka weherie bitterness, no mũhaka weherie unforgiveness, wohere mũndũ ũcio tondũ ndũrĩũkĩra wĩna ruo. Wokĩra wĩna bitterness ti ũndũ mũhũthũ ndĩroiga, nĩ njũĩ nĩ mũritũ, no ũcio nĩguo thogora wa gũkĩria njata rĩngĩ ĩhoretio. Kweheria bitterness, kũgĩa na forgive, eheria unforgiveness, na ndũkae kũgeria gwĩka revenge, ndũkerĩhĩrie tondu njata yaku ona ĩngĩkorwo ĩhana atĩa Ngai nĩwe ũrĩhagĩria. Andũ aya 11 merĩtwo nĩ makainamĩrĩra, matiathire Egypt, nĩ thutha wa ihinda inene, no mainainie Yusufu, tamaka no marĩkũinamĩrĩra. Ndũkae gũkua ngoro njata yaku, na ũkire no tige gũikara rĩngĩ, no ũrekere andũ na wĩtue ndĩramona kĩrĩa hegwĩka nĩ kũgĩa na ũgĩ. Ndũcokagia kara harĩa warũmĩirwo, mũndũ amenya nĩwe ũrahoragia njata yaku, muohere but stay away.
na thabari thengiũ muno Apostle no nyende utwire kuria mwiroreri angikuona angenda kwaranĩria nawe karona gũgĩũka gĩthomo kana kũhoerwo na tugire na njĩra ya mahoya nigetha tugĩtirihe tabarĩra nĩ wega mũno nĩ ndakena nĩ tondũ wa mweke ũyũ ndaheo wa kuga kũrĩa ngoragwo njĩtagwo Apostle Peter Wainaina na hunjagia na kanitha wĩtagwo Blessed Hope twĩ kũrĩa Wangigĩ currently twĩ harĩa Gĩtarĩ wholesalers kũringania na St Anne's Hospital no ndire ndirakwĩra Ngai atuheire handũ na nĩ tũraka amen nĩnjetereire thimiti cia kuigana ona rangi no tũkũhaka rangi nĩ tũkũhaka hau nĩho ndĩrathiĩ nĩho hunjagĩria thaa ici na nĩ ngoragwo office every Wednesday ũngĩbatara nĩ ũkũnyona no nĩ ngũkũhe namba ya thimũ na nĩ 0723 517 860 ngoragwo kũrĩa Wangigĩ na Jesu nĩ mwathani amen nĩ ngatho muno Apostle na wathi kũra mwena wa Wangigĩ ũmageithie muno makĩria na nĩtũkenaga rĩrĩa ũroka na ngwĩraga Ngai agĩtũihũrĩria nake Ngai athiĩ na mbere na gũkuongerera asante ndamũkĩra mahoya mau mũroreri wa Kameme TV ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũkĩhota gũtaũkwo maũndũ maya megiĩ njata na agĩkorwo nĩ kũigua njata yaku tekinyĩte handũ ĩkahora kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ taranda-inĩ yaku kana nĩ ũndũ o wothe njata yaku no yũkĩre rĩngĩ na nĩyokĩra rĩngĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ ya kũrekia marũrũ na kuohera andũ arĩa makoretwo makĩhota kũhoria njata yaku nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ njega mũno makĩria twĩna kiugo kĩu kĩumia kuma Apostle Peter Wainaina mwenyewe tugĩthiĩ na mbere no ndĩrakũririkania atĩ ndĩna kĩgĩna gĩa ciringi 150 kũharĩrĩirie nĩ ngoretwo tũkĩnengeria ahotani aitũ atatũ nawe no ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici nĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa paybill yaku thĩinĩ wa M-Pesa wĩkĩre 570331 ĩta account paybill number yaku nayo account ũgwĩkĩra pata nacio ciringi ũgwĩkĩra ciringi 100 570331 account nĩ mwĩkĩre pata nacio ciringi wĩkĩre ciringi 100 ngũririkanio rĩngĩ nĩ 570331 wandĩke pata na wĩkĩre ciringi 100 cikumũrĩkĩre cikuciarĩre ciringi 150 iria niĩ Nonsizi Wang'ethe gũkũnengereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩgĩthiĩ na mbere ngakũmenyithia atĩ ona kwĩna moritũ maingĩ Ngai nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe rĩrĩa mũndũ arakũhũrĩra thimũ mũndũ wendete kana andũ anyu kana ona mũrata no akorwo akĩigua ũndũ kana rwĩmbo kana ciugo cia gũkĩmwĩkĩra hinya no ũmwendithagĩrie mũthenya mwega na no ũkorwo ũkĩamũkĩra tinda wega ĩta skiza tune yaku na nĩ kũhihinya star 811 star 261 hash ũkahihinya star 811 star 261 hash ugakorwo ũkĩamũkĩra tindia wega ĩta skiza tune yaku ngũririkanie nĩ star 811 star 261 hash skiza tune ĩno nĩ thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kĩrĩa ũtarĩ agũkinyĩria wega wake akuhonie akũmĩrĩrie akugitire akuambararie akuhotanire agutirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha atuĩke riumagarĩro ona ihũndũkĩro rĩaku akũrathime ikĩro-inĩ ciothe mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuamũkĩra ciugo ici cia gũkũhe hihinya star 811 star 261 hash eni hihinya star 811 star 261 hash endithagĩria mũndũ ũcio wega hihinya star 811 star 261 hash mwiroreri wa Kameme TV nĩ ngatho mũno nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na gũgĩthura ceceni ya Kameme TV ĩta ceceni yaku tũgĩthiĩte na mbere o wega na twakĩrĩkia na Apostle twakorwo tũgĩkĩarĩria ciĩgiĩ njata na thaa ici ngwenda tũkĩgarũre ngia o hanini aciari nĩ makoretwo hihi